Gakari, etarumia kero tukinyete ri. Tuguthina matatu ri. Tondo ngai no agikura ni ekurathimete na muringa ri. Nie ndire ndirathimo, nie ndire matatu-ini. No, riu he kare wae nako kandikitwo Mzima Mzima. Kare kienjugua. Karurumagio gakauma mbĩa. Ndwe no kega gatiuraga. Nikega nikanginyagia kuria Nyaikuru. Gatiuraga. Ngicoka riu ngiendia. Yes. Ngiona kaba guthie na matatu. Matatu very comfortable. Gakari ugakuru. Mundu erago uru wa kindu meherano nakio. Wethe kaiganagira andu eri. Yes. Choki ogekire mugeka wa kinya au ha dashboard. Na tugui turia tuhangagwo hau. Kare ngari azothikainagia mutwe. Ona kaundu ndiraririkana he hindi ya kururitwo. Yes. Oi, kwaga mang'otore. Ikaririe uguo. Ngiugaga kaba ndimirekererie. Kuguo riu we matatu-ini ni wiguaga wega. Matatu kiria ciekaga ri. Tariu marika maya turiri. Ti magucagura matatu. Nie nawe. So tingeikara stage ati wirorere matatu 10 cia ruti ire urathie. Beba mbao twende. He kariko koragwo wiho. Mama tatu no ithie kuria rathie. Ne ithie ithiururuke umieteire handu hau. Rika riri ya Njeri wa Rizo na Muthoni. One. He matatu iria metagirira. Diteji. Yes. Ukaigumeteire nganya. Wewa. Mboka kitu mzito. Kitu inauza fia. Yes. Ona mangiona tari giti ni metagire ithiururuke igie andu icoke. Ukarigwo ni ki giki? Yes. Special. Na wona yaigirwo ni anake atheri. Ne mundu mukuru angiingira hau ni arituhagirwo muno. Tondu gereria kuga ngereva. Ndereva. Unasema nini wewe? No, nyone karumbo kanyambere. Kero oya mzae. Jaza chini. Niza ovyo nini? Mzae form. Ate kanyambere kana gakamaru. Imuhuia nyimbo cia mumo muno. Edi oraigwa no worry about them. Oraigwa sipangwingwi. Packaging. Wamlambes. Na matatu icio tu kuri. Ugikorwo tamenyerete no icie nduma. Yukuhitũkio. Oh, ni matawa. Yes. Ndiciri karena igira matatu icio ri. Tiraithi ukore mundu ucio ungite. Mundu oni. Makomea la. Ma screen ta manana. Mweno nginyagia ndronire ingi cia icirire. Cina ga screen haha riu thutha wa giti. Wega biu. Ta ndege. Ithie tu riu kiamba. My friend. Wana kema iguo guo. Na ikariria tulitu tunini. Hapo sasa kadere. Twende. Kigonyi chapa imuo kalai. Zoka na miaka yaku iketie we hau. Na matatu icio ri. Ona hoka matihota au survive matatu icio. Tondu igio keria kuga. Dawa ya mede cockroach mandara. Dawa ya mede cockroach mandara suia kunguni. Pero oya toza ovyo hapo. Atuba hizo ni dawa gani bwana? Toza ovyo buda. Mende zetu sio gonjwa. Dawa ya mede zetu sio gonjwa. Wewe sia inua boss. Ndio na kwena nduma togo nginyagia kwena nduma kuona matirona kirio ready. Na matatu icio ri itingira atungatiri. Tondu ngihorerio. Nikiupa dereva uenende kutuzinio. Oya, hapa si chachi buda. Adhaadhie kuhujia eneo. Nikiupa unipugusia wimbo kidogo. Niweze kuwapatia chakula ya mbinguni. Oya, hebu shuka buda. Ni chakula ya mbinguni. Ni nini wewe leo si Sunday buda? Hatutaki hizo chakula zako bwana. Sisi tusha lunch. Mbona nyinyi watoto hamtaki kusikia neno la Bwana? Oya tutamuoka tutakuta church Sunday. Cheza chini mzee, cheza chini. Lakini baada ya kutoka nipatieni kitu ya kushikilia injili. Buda. Piga hustle wachana sisi.
Cheza ligi yako, si tuko ligi ndogo. Hichi siko naye ni other business. Woi. Ukire hiyo 70 shiragia 150. Na no cingiragwo. Ndanono wona ingi cia 30 na hena andu angi mararihia 70. Na never mind ndo rege maigira matatu icio ri. Ti athukumi. Andu kule maruta mbeca icio. Ni mastudo. Nuki rĩu matatu cia rĩrĩ gĩkĩro gĩa senior citizen watuĩka rĩu nĩ wakinya wĩna ciana igĩrĩ nĩ tuma haha cia nganya wĩna ciana igĩrĩ wĩna mĩaka 30 ĩrore ĩhĩtũkĩte 5 hau nĩ waraga raini koguo ndũrĩ yuthi yes nĩ yarete ndũngĩ nĩ okĩgĩna kĩa yuthi nĩ ingĩra matatu ciĩho itakoragwo teen na itianagĩrĩrwo mũno igua mweki kasarani ĩikanga rĩrĩ rĩmwe na nginya ndereba nĩ etanaga Yorathie mama. Kahora hatire kiria muhatikano ona ithe ndauga ni kuhura raini ingi haha cikoragwo ihetagwo atia cia gikuyu he cia umoja ya gila house ambassador he matatu ci ona bathi ciuragirwo raini we matatu yo mwaingira ri tondu aingira andu we mariagite tumia ri ni ukumenya type ya matatu yo tondu ni ukuona mutumia uroa miji o matatu ineno ogera ki arutania terere Akeinuka kinya mucio no weka atia no kuruga no kuhagira ungi nake ni aratumaga burana senior citizens muthuri nake wewe na gatheti wewe senior citizens na matatu ya kinya jamu-ini 70% ya andu aria me thiini ni metira magacoka ona ngĩmĩrora wĩ mwena ũngĩ wa bara wona andũ othe kaigua kĩhũra nyĩmbo cia rĩrĩ icio itirĩ bunjo ũigua nyĩmbo cia Munishi imisi binaria namlilia maribu amekata kukuka tuthakere mwe tuiwe mahanja macio ora marembo nĩ thitairwo ĩyo sikia nani nikimlilia malebo ihano guo ikarebo kahoreru imisi binaria iguo hĩndĩ harũkĩte old sops uthikiririe wega na ikanga rĩau nĩ riuga atĩrĩrĩ nĩ rĩalataga andũ Miriam na mlango tondũ wamenya andũ nĩ macũngire Miriam na mlango oya ĩgagĩcuka kwa hivyo watu wajitayarishe na nĩ igaga mwena igaga bara rĩu mũndũ nĩ emenye harĩa arĩ one kahora mũndũ ũcio agacuka wega na matatu icio ciaitawa atarĩ a nyũmba tondu nganya tugire riu nginyagia ni matawa marendia guoya bas koguo neno nginyagia mururumire ikanga gwakinya jamu ire kauma rikarugaruga rikahora tusama rikaino guo ekirite ma Jordan no rĩrĩ rĩngĩ rĩ ikanga rĩa rĩhia rĩ ona rĩo nĩ rũgama in solidarity na inyuĩ rĩgacũnga ale momo kia mukamwira utanisukisa base ona ngende cungire samweka base ndio matoro senior citizens na matatu icio rĩu cia senior citizens rĩ nĩ ũhũthũ na makumenye anoigua ithe wa Jambi nĩ mamenyeranĩte I tell you etagwo John